Riu ndeto cia magegania ciĩgiĩ Samidoh na Joyce Wamamaa nĩirĩkĩte kumbũka. Ndeto ici ikirekererio nĩ Waweru ũyũ ũrĩa arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo agĩshare this wonderful and big news. Oho agĩkũngũĩra ũhotani ũyũ wake na wa Samidoh na wa Joyce Wamamaa, na nĩ ndeto irakorirwo ikiamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ mafans a Samidoh na a Joyce Wamamaa na nginya a Waweru ũyũ magĩkiuga they can't wait, na oho congratulating the three on this huge and mega win, kuria aya atatu marĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno. Waweru ũyũ akiumbũra atĩ as of July gũthiĩ all the way to August, the three will be heading to Europe. Samidoh, Joyce Wamamaa na nginya Waweru ũyũ, they will be kicking off a Europe summer tour. Aya othe atatu magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Europe for a one of a kind mũgithi tour, a never seen before mũgithi tour kũrĩa mwena wa Europe. Samidoh na Joyce Wamamaa na Waweru ũyũ magĩtwara mũgithi kũrĩa Europe kuma July to August. Na Waweru ũyũ shared the good news on his social media pages, akiuga ati I hope from June to December our lives changes for the better. I hope the second half makes up for the first half. 2023 Europe summer tour, Samidoh, Joyce Wamamaa. Na oho gũcoka kũrekereria this poster here, the official mũgithi Europe tour ya Samidoh, Joyce Wamamaa na Waweru ũyũ in the lineup kana where they will be visiting. May kick off their mũgithi on Saturday 29th July kũrĩa mwena wa Frankfurt, Germany, then next Friday 4th August kũrĩa mwena wa Helsinki, Finland, and finally Saturday 5th August Berlin, Germany. Arĩ yo live performance by Samidoh, Joyce Wamamaa na Waweru ũyũ kũrĩa mwena wa Europe, na a big congratulations to the three. Nĩ ũhotani ũyũ mũnene na mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra ndeto ici mũgithi to the world, na oho magĩkena na gũkũngũĩra Joyce Wamamaa gũkorwo atĩ she will also be joining Samidoh na Waweru ũyũ on this tour, na a big congratulations to them. Mafans magĩkenera ndeto ici mũno, oho applauding the three for taking mũgithi to the world. Moas T artist akiuga mũgithi is growing so fast, congratulations to you all. Ngai amũtongorie. Sis Wambo, congratulations and all the best. Onake Sprinter akiuga so you guys are blessed, more and more forthcoming blessings. Nake Village Boy akiuga congratulations to the sons and daughter of the mountain, Alice Kamindo o Wamamaa to the world. Congratulations guys, na ona ithuĩ a big congratulations to the three, na all the best to them. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.